Gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesu no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre niĩ ndĩ mũtoria harĩa gacũmbĩrĩ. Wewe reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi. Njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩ Mũtha thĩinĩ wa kaunti ya kũndũ gwĩtagwo Kĩambu, Thĩka, haha hetagwo Ngoigwa. Nĩho tũkĩte nĩgetha twarĩrĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ngũrwe na ngũkũ. Ĩ hihi waneciria atĩrĩrĩ, mũgũnda no ũkorwo wĩ mũgũnda, na to mũgũnda gũkorwo atĩ no ũhote gũthondeka kũndũ nginya andũ mangĩũka mahorere, moke mekĩre magongona mao, na hĩndĩ ĩyo indo ciaku ũracirĩithĩria o kũu ũguo. Tugaga nĩ ũhoro wĩgiĩ agri tourism, nĩ tondũ kũu nokuo andũ megũka maikare, manyue karia, maikarange, meke ma ũguo. Nĩguo tũkĩte mũgũnda waku no ũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo value added, kana ũgakorwo na maũndũ mangĩ maingĩ mega marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Twĩkũ? Twĩ mũgũnda wĩtagwo Turkey Farm. Gũkũ nĩkuo tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na arĩa marũgamĩrĩire mũgũnda ũyũ na arĩa makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, makorwo magĩtwĩra hihi nĩ wĩra ũrĩkũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere, na mũno makĩria we wenerirĩria gũkorwo ũgĩthondeka mũgũnda kĩrorerwa, nĩ maũndũ marĩkũ mau wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka, na ningĩ ũthondekaga mbia atĩa gũkorwo wĩna mũgũnda ũhana ũguo. Tũtiĩtinda cai na kararake, tũingĩre gũkũ tũmenye mau na mangĩ maingĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, reke tuganĩre hamwe twaririe atĩ nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya. Mũndũ ũkũnyonera Sarakei amũgeithie na thutha thũ no ĩndeng'eretie. Gaya gacũmbĩrĩ. Jambo, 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 jambo. Habari zenu? Mzuri sana. Wacha nifungue hii milango. Hapa ndio kutoboka. Hapa ndio lazima Ah, kwanza uweke nisalimie. miguu ndani. Na hapa naona daktari amevaa kigoti ya black. Natoboka namna hiyo, si ndio? Ah, very good. Haya. Daktari, wananiita Kimiti wa Gitau. Ukahaho nawe rĩu wĩikare haha wagĩikara kũraihu atĩa? Manjĩtaga Kimiti wa Gitau, nawe wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Wacera. Wacera, nawe Eh. ũgetwo? Gwĩtwo Dennis wa Muthoni. Dennis. Dennis wa? Muthoni. Tũgũthiĩ atĩa? Tũthiĩ ũguo? Tũthiĩ. Haya, Dennis wa Muthoni. Nĩkĩ wĩkaga gũkũ? Niĩ Aria na hinya ũndũ tũrakũigua baba. Okay, niĩ ndutaga wĩra gũkũ. Okay, wĩra wa kĩ? Ndoraga ngũrwe. Okay. Ndĩ mwena wa ngũrwe. Ĩĩ. Nawe Wacera? Niĩ njĩtagwo Wacera. Ĩĩ. Ke njuge nĩ niĩ farm manager wa mũgũnda ũyũ. And also the doctor in charge of the farm. Na gũkũ twĩtagwo Turkey Farm and Gardens. Turkey Farm nĩkuo tũkoragwo na mahiũ matiganĩte. Tũrĩ ng'ombe. Aya, ona tutambĩte gũkinya ha ng'ombe rĩ, ndĩrenda twambe tũrekererie njamba ĩno, ndĩrona nĩ hĩndĩ ĩgũkuaga irio ĩ. Na ithuĩ twende kwaria, nĩ ndĩroka twarangie. Wanjĩra wĩtagwo atĩa? Dennis wa Muthoni. Dennis wa? Muthoni. Dennis wa Muthoni. Muthoni. Thengiũ mũno. Atĩ rĩu ngwenda ũrore harĩa, wambe ũgeithie mwĩroreri, twĩre rĩtwa rĩaku, Turkey Farm nĩ ya good. Geithania kũrĩa mũciĩ. Mwĩroreri wa Inooro TV, njĩtagwo Wacera. Na gũkũ nĩ mũciĩ wa Turkey Farm and Gardens. Na Turkey Farm and Garden tũkoragwo na mahiũ. Mahiũ mĩthemba mĩingĩ ta ng'ombe, ngũrũwe, thungura, ngũkũ cia matumbĩ, ngũkũ cia nyama na ngũkũ cia kienyeji. Cia kienyeji nĩ iria cia nyama na matumbĩ, na nĩ tũrĩ mbũri cia iria o gũkũ mũgũnda wa Turkey Farm and Garden. Ah, good. Yeah. Rĩu rĩ, Eh. Wacera, gũkũ mũciĩ ũgwĩtwo Turkey Farm. Mwambĩrĩirie na kĩ? Nĩ ngũrũwe kana nĩ ng'ombe kana nĩ ngũkũ? Okay, kĩambĩrĩria kĩhumo kitũ rĩ, kĩnjuge tũtiambĩrĩirie haha. Twambĩrĩirie mũgũnda ũngĩ, tukambĩrĩria na ng'ombe ta inya. Tũgĩcoka haha rĩu tũgĩũka mwena ũyũ, tũkĩambĩrĩria na ngũrũwe, ciarĩ ngũrũwe ta ithano ũguo nĩcio twambĩrĩirie nacio. Then tũkĩona ũrĩmi wa ngũrũwe rĩ, anga nĩ ũrathiĩ wega, tũkĩ decide rĩu gũthondeka structure nene nĩgetha tũke into large scale farming ya ngũrũwe. Ah, Ĩĩ, nĩguo. Hihi ngũrũwe ici cikoretwo cikĩmũtwara atĩa? Wĩra wa ngũrũwe ũhana atĩa generally thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya? Reke njuge wĩra wa ngũrũwe rĩ, wĩra wa ngũrũwe nĩ mwega. Na hakwa ta ndagĩtarĩ, managing a pig is the easiest job you can do. Kuma gũciarwo gwa gakũrũwe kau ge kanini nginya gũtuĩka nĩ gakinyia mĩeri 5, mĩeri 6 nĩgetha gagĩtwarwo thoko. So nguga nĩ wĩra mũhũthũ mũno kũ manage. Na nĩ wĩra mũhũthũ nakĩ? Ngũrũwe nĩ ciatigire kũrĩa gĩko wa mbere, twatigire kũheaga irio cia kũrĩa ũguo mĩkawa-inĩ kana mboga kana matharũ kana mabebe kuma mũgũnda nĩ twatigire. So ngũrũwe ngũrũwe yendaga tu kũrĩa irio njega. Na rĩrĩa wahe ngũrũwe irio njega rĩ, definitely mĩrimũ Nĩ mworanwo nĩ mworanwo nayo. Ngi nĩ ũndũ wa gĩko kĩu nĩ mworanwo nacio. Mũnungo mũru nĩ mũranwo naguo. The other thing is management, like hygiene. Hygiene ya ngũrwe, ngũrwe andũ mugaga ciĩ gĩko, no igĩa gĩko nĩ kĩrĩa ciraheo. So harĩa ngũrwe ĩraikara nĩ habatiĩ gũkorwo he kĩrĩa he hatheru na hagathambagio hingo ciothe, o mũthenya. Na nĩgetha niĩ nduĩke nĩ ngwambĩrĩria ũrĩmi wa ngũrwe rĩ, njagĩrĩirwo nĩ kũgĩra kĩ? Nĩ ndũrũme, nĩ gĩkĩei, kana nĩ tũ piglets tũrĩa nyonire harĩa? Okay, what I would advise mwĩroreri wa Inooro TV, no opt wambĩrĩrie na ngũrwe ciĩna mahu, ta ĩmwe kana igĩrĩ, tondũ ngũrwe ĩyo ĩna ihu rĩ, angĩkorwo kũrĩa ũragũra kwĩna a male njega ĩhotete gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire rĩ, nĩ gũciarĩra nginya tũ piglets ona 20. So wĩna ngũrwe igĩrĩ, wĩna tũ piglets tũigana? Wĩna ngũrwe, icio nĩ ngũrwe 40. Icio nĩ ngũrwe 40. Ndwambĩrĩria mũgũnda waku. Haya, he mũndũ ũngĩ ũkiuga atĩrĩrĩ, kũgũra ngũrwe ĩna ihu rĩ, it's very expensive. Of course it is expensive. Kũgũra ngũrwe ĩna ihu nĩ expensive. Rĩu niĩ ngwenda kũgĩra tũ piglets, nĩ ngũgũra tũ piglets twa mĩeri 2, nyenderio kamwe na 5,000, ngũre ta 20. No na rĩu no ingĩhia, no wambĩrĩrie gwĩka kĩrĩa ngũrwe. Wanjia kũrera ngũrwe ciaku. Haya, nĩ ũkuga atĩrĩrĩ, ngũgũra ngũrwe itarĩ na mahu ĩ, na ngũre one male yũke It's service. Ĩ service nĩ ciambĩrĩrie gwĩka atĩa? Kũnjiarĩra kĩrĩa. So it will depend na mũrĩmi arenda atĩa, but I would advise kaba kũgũra ĩrĩa ĩna ihu. And again, ũkagũra ta rĩu woka ta gũkũ gwitũ, twakwenderia ĩna ihu from a well known source. Exactly. Ah, ngũrwe ici rĩrĩa twauga nĩ tũkũgĩra, kũrĩ andũ mekũria irio tũkwamba gũkorwo tũgĩethana na irio mũthemba ũrĩkũ? Okay, hakinya nĩ irio rĩ, I would always advise tiga kũhe irio tondũ mũrataguo kana neighbor yaku nĩ akwĩra, niĩ ciakwa ndĩrahe cia kambuni ĩno, niĩ na ndĩrahe cia kambuni ĩno. Amba ũmenye atĩrĩrĩ, irio to irio. He mũndũ augire irio to gĩtheri, ona irio cia ngũrwe. Nĩ niĩ ndaugire. Nĩ waugire irio Nĩ to ndambĩrĩirie gĩtheri. ũhoro wa irio to gĩtheri, gĩthiĩ ũguo ndĩmĩneanĩte na rĩu. Ũkĩmĩneana na kũu ũguo. Nĩ ĩraruta wĩra. Rĩu na ithuĩ, when it comes to feeding ya ngũrwe rĩ, irio to irio. Irio nĩ ũbatiĩ ũkarora atĩrĩrĩ, ndĩrahe irio cihana atĩa. First you check on the quality. Quality ya irio, kĩu nĩkĩo the key thing. Na quality ya irio nĩkĩ? Nĩ kũ make sure that like everything, the raw materials kana supplements iria ciothe ithondekete rĩ, ziko balance kabisa. Na ũheaga kũringana ngũrwe. In fact, ngũrwe okorwo he kĩndũ gĩkwĩraga irio iria ihana nĩ ngũrwe na ihenya mũno. Ngũrwe nĩ ũkũmĩkĩra irio hau na ndĩrĩe, itakataa tu. Tondũ ti njega. Tondũ ti njega. Kĩoro ngũrwe kĩrĩa ĩrathiĩ nĩ gĩgũkwĩra ici irio rĩ, ici irio ti njega. So ngũrwe ĩyo nĩ ĩraga mũndũ, nĩ wakwĩra ici irio ndirenda. Irio icio na maĩ namo ũrĩ ĩkũnyua na njĩra ĩrĩkũ? Okay, kwĩ njĩra tofauti iria arĩmi mahũthagĩra kũhe ng'ombe, not ng'ombe, sorry, kũhe ngũrwe maĩ. For example, Turkey Farm rĩ, nĩ tũhũthagĩra nipples. Nipples icio igekĩrwo rũthingo-inĩ kana nyũmba-inĩ ya ngũrwe. No nacio nipples ũgĩkĩra, wĩkĩraga kũringana na the ages. Ta rĩu twana tũtingĩnyuĩra haha. Twana tũkũnyuĩra Kia thĩ. Thĩ hanini. So wega wa nipples nĩ rĩrĩ, nipples nĩ itũmaga maĩ matigakorwo contaminated. Ngũrwe cianyu capacity, ngũrwe ta ĩmwe ĩngĩciara tũkũrwe tũigana, na hihi wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩona ngũrwe ĩno ndĩrathiĩ perform wega kana nĩ ĩra perform wega atĩa? Ngũrwe citũ rĩ, the best we've had nĩ ciana 23. Ngũrwe ĩmwe? Piglets ya 23, 23. Ĩkuongithia na kĩ na nyondo, kaĩ ĩna nyondo 23? Citiongaga ciothe at the same time. So twĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ tũnyũmba. Ĩĩ, nĩratuona. Nona tũnyũmba tũu, tũnyũmba tũu rĩ, ngũrwe cicio yaciara rĩ, gakorwo rĩ ndĩge well prepared that kena mura, no ti mura tũhũthagĩra, the nyamũ ici cia mũcere. Rice husk. Icio nicio tũhũthagĩra. Tũitaga hau thĩiniĩ. So what we do, yaciara rĩ, Dennis, that's where he comes in. Okaga aka make sure atĩ ngũrwe ici nĩ ironga na mathaa kana na ndagĩka 30, agoka akaruta. Then from there rĩ, nĩ ekũhota kũ identify uge atĩrĩrĩ, gaka na gaka na gaka rĩ, nĩ tũnini mũno, meaning tũtironga wega. So nĩ ekũhota gwĩka tũu nĩ twarĩhotaga gũka akongithia maita marĩa kĩ maita marĩa maingĩ. So ũgakora at the end of the day ena nyondo 16 rĩ, ciana ciothe nĩahota kũrera kĩ Ciothe ciĩ hamwe wega. Ah, very good. Na haha wagweta ũhoro wĩgiĩ bwana Dennis. Dennis wĩra wake nĩ kĩ gũkũ? Dennis wĩra wake nĩ kũ make sure Dennis nĩ ũtuma nake? Eh, nĩ ũtuma nake haha. Dennis wĩra wake gũkũ rĩ, nĩ kũ make sure kwa ngũrwe nĩ gũtheru, nĩ kũ make sure ngũrwe ya fed on time, nĩ kũ make sure that twana tuothe tũrĩa twaciarwo nĩ twa survive under all circumstance. No nginya tũ survive tuothe. However whatever thing he'll do ama the magic egwĩka, No mũhaka tũ no nginya survive. tũ survive tuothe. Na kũ make sure atĩ Atĩ mwana ũrĩa ũtaronga nĩoka nĩamuongithia kĩ Nyondo ici. Haya, another thing Dennis ekaga nĩ amĩkaga sure atĩ ngũrwe itũ yaciara ĩgĩthiĩ kũnina mweri ũmwe, mĩeri 2, nĩ yacokio gũcavwo rĩngĩ. Nyitĩrĩra hau. Haha tũragweta ũhoro wĩgiĩ Dennis na ũrĩa akoragwo akĩruta na wĩra ũrĩa mũnene mũingĩ akoragwo akĩruta thĩinĩ wa gũkũ Turkey Farm. Nĩ ndĩrenda twambe tũikĩrie tũgĩcokereria tũgũkorwo tũrĩ o hamwe na ndagĩtarĩ wa cera. Tiguo? Yeah. Ah, wa cera. Nĩwe ũgũkorwo akĩenderea kũndarĩria maingĩ megiĩ wĩra ũrĩa Dennis aruta na nĩ njũĩ no tũkwaranĩria gĩcunjĩ-inĩ o kĩu na Dennis nĩgetha nake tũkorwo tũkĩigua mũthenya wake ũrĩa ũkoragwo ũhana na ningĩ no tũrĩkĩrũga tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kwa ngũkũ. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩtũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ nĩho ndĩrenda tũkorwo tũkĩgweterwo nĩ ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wĩtagwo hernia. Nĩ ũkũnyitaga ngũrwe mũno thĩinĩ wa rĩrĩa ũrarĩithia ngũrwe ciaku, na nĩ wega tũgweterwo hihi hau naho ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrerwo atĩa. Ndagĩtarĩ wa cera, coka o haha ũguo nĩgetha twende gũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ tũkũrĩkagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Dennis. Yes. Na hihi no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, management, we wĩta mũtaaramu ũrĩa ũkaga gũtigĩrĩra nĩ arora mũgũnda ũyũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere, ũtigagĩrĩra atĩa nĩ watiga responsibility iria ciagĩrĩirwo kũrorwo na ũrĩa mũndũ ũcio agĩrĩirwo gũkorwo akĩbehave rĩrĩa ararora ngũrwe ciake? Kĩrĩa ũngĩka rĩ, tamba ũhe mũndũ wa wĩra waku a room to express himself, and again set that person free, ũmũige free, ndũkamwenderi guoya, ndũkamwenderi guoya na hanini. Nĩguo. Ta mũreke one atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ ta gwakwa, kĩu ũreka ndĩrenda ũkĩũ nĩ gĩtuĩke tarĩ gĩaku. And with that room nĩ tũhotete ithuĩ ene gũkorwo twĩna wendo wa gwĩka kĩrĩa tũrenda gwĩka, tondũ nĩkĩ? Tondũ nĩ tũtigĩirwo space itũ na room itũ ya gwĩka, ya gwĩka ũrĩa tũrona nĩ kwagĩrĩire gwĩka atĩa, gũkorwo ũkĩrutwo wĩra. Exactly. Reke mũndũ ũcio wa wĩra waku akorwo na say thĩinĩ wa maũndũ wa indo iria ciaku arakũrorera. Nĩ tũgwete ũhoro wĩgiĩ hernia, ĩnyitaga ngũrwe mũno, na hernia hihi nĩ nyonaga mũno mũno nĩ ũkoraga nĩ yanyitaga kũrwe kanini mũno makĩria, ngwĩciria nĩ ici cia male nĩ nyonaga makĩaffectwo mũno. Ta twĩre hernia ĩrehagwo nĩ kĩ na mũno mũno mwĩkaga atĩa rĩrĩa ngũrwe cianyu cianyitwo nĩ hernia? Okay, rĩrĩa ngũrwe citũ ciagĩa nĩ hernia rĩ, for example the males nĩ moguo, nĩguo ciĩkaga, nĩ inyitaga mũno na kaingĩ inyitaga na haha ũguo kĩrĩa-inĩ ciĩtagwo atĩa? Penis-inĩ. Penis-inĩ, hau nĩho kaingĩ inyitagĩra kĩrĩa. So ta rĩu gũkũ tũkũrwe rĩ, we always castrate them cina kĩndũ mĩeri 2, tũcastrataga. Na kaingĩ ũgĩkora ngũrwe ĩna hernia rĩ, hernia nĩ kĩrĩa nguga nĩ ta kĩndũ gĩkoragwo gĩkũnjanĩte kũu thĩiniĩ, atĩ ona ũngĩka operation rĩ, one, it's very costly. So we always avoid kũmĩka. Ta rĩu ũngĩkora ka male kena hernia ta ĩyo rĩ, we don't castrate it. So what we do, we isolate it, tondũ menye ngũrwe ona yagũthwo nĩ ici ingĩ, of course nĩ kũigua ruo. So we isolate it, tukamĩiga handũ ĩhike, hau nĩho tũkũmĩhera irio na tũka make sure tũramĩhe irio njega biũ na tũramĩhe irio iria kwagĩrĩire wega biũ nĩgetha ĩkũrange ĩke atĩa? Mwehere. Yehere. Nĩguo atĩrĩrĩ, ngũrwe mũrimũ ũyũ twĩtaga wa swine flu ũrehagwo nĩ kĩ na nĩ kĩ kĩu? It's a viral disease. Nĩ ta kĩhuruto? Nĩ ta kĩhuruto ũrĩa ũkũingĩra kwa mũrĩmi wĩna kĩrĩa wĩna swine flu, ũkue na nguo, ũkue na iratũ, ũkue na magũrũ ma ngari, so nĩ ũtambanagio. Ũguo nĩkĩo ũnjĩrire tũtoboke haha. No nginya. Ĩyo nĩyo mwĩtaga atĩa? That is kũ disinfect magũrũ harĩa foot bath-inĩ rĩ, it's part of biosecurity. Na Mũrĩmi nĩ aramĩbatara. Mũrĩmi nĩ abatiĩ akorwo na biosecurity, na biosecurity to gũtoboki magũrũ, akorwo na lab coat na gumboot. No nginya ĩkĩre indo icio nĩgetha ũhĩtũkĩre rĩu na mwena ũyũ. Exactly. Asante sana. Karibu Ndĩrona sana. twaranĩria hamwe na Dennis na ndĩrona Dennis harĩa. Ũguo ũkanani mwĩroreri tũtuĩkanie tũthiĩ tũgacemanie na bwana Dennis. Dennis, ũgatwaranĩria hamwe nawe rĩu nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo ũrĩa ndeto ĩkĩana. Haka hakĩrĩ ũndũ ũngĩ? Aca, hatirĩ na Kuja ũndũ kuja ũngĩ. hapa baba. Tiguo, bwana Dennis. Ũka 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 rĩu we nĩwe ndĩrenda rĩrĩ. Tũthiĩ ũkĩndaragĩrie na gũkũ nĩgetha ũthiĩ ũkĩnjĩraga rĩrĩ. Mũciĩ ũyũ wanyu rĩ, wa ũtugi na ũtana mwatũkĩria kĩ? Good. Atĩrĩrĩ, ngũrwe no cirarĩa wega? Ngũrwe no irarĩa wega. Haiya, ta by the way ngũrwe rĩ, ĩrĩaga maita maigana harĩ mũthenya? Ngũrwe ĩrĩaga maita merĩ, kĩroko na hwaĩ-inĩ. Kĩroko na hwaĩ-inĩ. Aingĩra, ũngĩra o haha. Ĩ ũngĩmĩhe irio gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩ, nĩ ĩkũrĩa? Okay, nĩ ĩkũrĩa, no nĩwona rĩrĩ, ngũrwe kũringana atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ nini ĩ, nĩ kĩrabatara more energy. Nĩwona? O ũrĩa ũramĩhe irio kĩrĩa maita maingĩ, noguo ĩrateng'era kĩ gũkũra. Tũthiĩ tũikare thĩ harĩa tũhote kwaria mau na mangĩ maingĩ rĩu, tondũ rĩu rĩ haha nĩho tũgũikara thĩ Amba ũgeithanie mũciĩ na ũtwĩre rĩtwa rĩaku na ũgĩtwĩre gũkũ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga. Niĩ njĩtagwo Ndeno wa Mũthoni, gũkũ nĩ Turkey Farm na nĩ niĩ ndutaga mwena ũyũ wa ngũrwe. Ndeno, wĩ mũndũ mwĩthĩ, ngũrwe iragũtwara atĩa? Gen Z mena gũkũ barabara, we nawe wĩ gũkũ no kũrĩma ũrarĩma. Ndũrona ta ũraga gũkorwo kuo na ndĩramonire Gen Z gũkũ no tũbica na kĩrĩa na gũ trend. Ah, rĩu kĩrĩa niĩ to njagũrĩte ũũ ĩ na nĩ ndĩrenda gabeca ĩ no nginya njĩtĩkĩre kĩ Kũruta wĩra wendi wa Kũruta wĩra. kũrĩithia ngũrwe waũrutire kũ? Tondũ ndaigua mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ wa Cera akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩendete ngũrwe, nĩendete ngũkũ, nĩendete kĩndũ, yani tuge ũrĩithia wa mahiũ nĩ wendete. Waumire ha passion ĩyo ya kwenda kũrĩithia indo ici? Ũrĩithia, kwenda ũrĩmi waimanire na harĩa cukuru. Nĩguo. Harĩa mathomo-inĩ, high school. Yes. Ngĩona nĩ twekaga maũndũ ũguo, kũrĩma cukuru. Nĩguo rĩu ndokire ndaima gũkũ nja ngĩona handũ kĩrĩa, ngĩandĩkwo gũkũ na rĩu no kũrutanga. Ta twĩre nĩ tactic ĩrĩkũ ũtigagĩra nĩ wamĩhũthĩra ya kũhota kũmenya ngũrũwe icio nĩ ngũcirora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Okay, wa mbere ngũrũwe ĩ hakuhĩ gũciara. Nĩguo. Nĩ ndĩmĩharagĩrĩria, ngamĩka atĩ ngamĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yayo ĩ, ngaita kĩrĩa rice husk kana nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ũrugarĩ, nĩgetha rĩrĩa ĩraciara ĩ, twana tũtũ tũgakora kĩ, Ĩ, rice husk. gũtirĩ na Nĩ ndona kwanza wetness. kũrĩa gũitĩtwo kũrĩa tũronga nĩ ndona kũihũire rice husk. Nĩ ũndũ wa kĩndũ ta ũrugarĩ, nĩwona? Nĩguo. Rĩu tũgagĩkũra na riri. Ehe, nĩ twaciarwo. Rĩu twaciarwo ĩ, thikũ ya mbere ĩ, nĩguo tũ hena kanyũmba keho ciakĩirwo. Ndakona, ĩĩ. Hau nĩho tũkũingĩra, twambe tũingĩre hau, tũhingũrwo na face, yani after mathaa merĩ, no no ngatũhingũrĩra tũkonga. Ũna. Ĩĩ. Alafu ndĩ hau all throughout. Nona nginya kuma yaciara ndĩ hau tũkĩonga, twarĩkia kuonga ĩ ngahingĩra. Ah, nĩguo ngũrũwe nĩ ĩrabatara ndume. Ũkũmenya atĩa nĩgetha wĩre mwĩroreri ekũmenya atĩa ngũrũwe yake nĩ ĩrabatara ndume? Ngũrũwe ĩngĩrĩa wega nĩ ĩhotaga kũrehe ũrugarĩ na ihenya. Rĩu ĩ, kĩndũ kĩa mbere sign ya mbere ĩ, yambaga ĩgeka atĩa? Ĩgakorwo ĩna reddening of vulva na gũkũ thutha. Rĩrĩa nda notice nĩ ya Nĩ yagĩa na gũtunĩha. Nĩ yatunĩha na gũkũ thutha ĩ, ngũgĩra ndume yakwa yũke ĩ serve gũkũ kwa kĩrĩa. Ti gĩke ũgũtwara kwa ndume? Either way. O either way gũtirĩ kũndũ ĩtangĩkĩra atĩ. Okay. Haya. Nyororo ĩ haha. Nĩkĩ wakĩigĩra ngũrũwe nyororo ciĩite? Aca. Nyororo ĩno ĩ nĩ ya kũmĩiga yani ĩ busy. To rĩrĩ nĩwona gũkũ ti kwenjeku? To yaikaranga ĩgathaka nayo. Yani ta ya gũthakia ngũrũwe. O nĩ ya gũikara ngũrũwe igĩthakaga. Igĩthakaga. Nĩ ndanyita. Mwĩroreri ati ũndũ ta nganja nĩ wakĩigua. Koguo meciria ũngĩikara wĩ mũndũ mũboeku mũndũ nĩ anjagia gwĩka maũndũ matarĩ mega. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Dennis ekĩrĩire ngũrũwe kĩndũ gĩgwĩtwo kanyororo nĩgetha ciaikaranga cigakorwo cikĩrũmarũma ũguo. Na nĩkĩo ũrakora nginya rĩrĩa ngũrũwe ici citiendete, ũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ nĩ ũkoraga ngũrũwe cienjete marima mũno nĩ gũkorwo nĩ imboekire citirĩ na kĩndũ cireka, o nĩ cigũikara cikĩrũmarũmaga. No rĩu ciarũkara haha cigũikara cigĩkaga atĩa? Cikĩrĩarĩaga gakĩrĩa gaka haha. Na tondũ Dennis haha ndeto iria araheanga citirangenia, thagumie hanini njigue ũrĩa karacama. Nĩ tũracokereria thutha wa kahinda hatarĩ coho nĩgetha tũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩgwĩtwo twaranĩrie hamwe na ndagĩtarĩ agĩtũnengera namba cia thimũ cia mũciĩ ũyũ ũgwĩtwo Turkey Farm. Ndagĩtarĩ, Njikare thĩ. Ĩ, no ũikare thĩ. Okay, thank you. Ĩ, atĩrĩrĩ, nĩ gatũ gaka. Gaka nĩ karia. Ĩ. Tũrĩ Nĩ gaku kana nĩ gakwa? Nĩ gaku. Oh, ha, nĩ ndoni ndinjũrie tondũ nĩ ndona gũkorwo na kamwe ndakĩrigwo. Kaĩ wakĩyenda atĩa? Aca ndiyendete. Nĩguo. Mũciĩ wa Inooro ugaga atĩrĩrĩ, Ĩ. atĩ o nĩ mũciĩ wa ũtugi na Na ũtana. ũtana, ĩ, nĩ ma. Ona ithuĩ taki tũtitigĩtwo na thutha. Yes. Na ithuĩ tũrauga ithuĩ tũrĩ mũciĩ wa ũtugi na kĩ? Na ũtana. Na nĩkĩo ndagũtanahĩra na kĩ? Ah, Na na karia karia. gaka. Reke nyambe Ka ndĩgakunde. yogurt. Nyambe ndĩgakunde njigue ũrĩa Amba ũkunde, karacama. amba ũkunde. Na ndũkambe kũmeria. Zungusha kwa mdomo vizuri. Ũraigua atĩa? Nĩ gathaka mũno. Thank you. Nĩ gathaka. Rĩu gaka nĩ kayogati ka ngũrwe. Kau nĩ kayogati ka ng'ombe. Rĩu no ĩkorwo tugeria karia nĩ gagĩkamwo ngũrwe ĩngĩkorwo mũthĩ kana ndĩranyua kana nĩ iria rĩa ngũkũ. Kau nĩ karia ka rĩrĩ ka ng'ombe. Ka ng'ombe. Ah, thank you so much. Rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩra mũndũ mũrĩmi wothe wa ngũkũ cia layers agĩrĩirwo nĩ gwĩka? Okay, reke njuge kũrera ngũkũ ya itumbĩ rĩ, nĩ ta kũrera mwana wa rũkenge kuma gũciarwo nginya amenye gũthiĩ na magũrũ. Okay. Na ũguo nĩ kuga atĩa? Gacui ge kanini rĩ, gatirĩ mami, gatirĩ baba, gatirĩ brother, gatirĩ na sister. We wĩ ta mũrĩmi we nĩwe nyina wa kana karĩkũ? Gaka. So goka rĩ, mbere ya gakinyĩte harĩa ũrathiĩ gũkaiga rĩ, nĩ ũbatiĩ ũkaharĩrĩrie. Okay. Na nĩyo ugire nĩyo ĩtagwo kĩ? Brooder. Ĩĩ. Gakore ũtheri, Ĩĩ. ũtheri ũrauma kuma kũ? Ngirobu-inĩ. Ĩĩ. Gakore ũrugarĩ kuma either njiko makara, Kana kuma ngasi. ngasi kana kuma bulb-inĩ ya ũrugarĩ ĩrĩa infrared. Haya, gacoke gakore maĩ, gacoke gakore irio na gakore maĩ ũndũ gekũhota gũkinyĩra. Nĩ kana chicks ta tũkahe mĩeri 2, ũgathiĩ wĩingĩrĩte Stages tofauti. Stages tofauti cia irio, ũkaingĩra grower. Ĩĩ. Grower ĩkarĩa nginya rĩrĩa ũkuona tuge 10 to 20% ya matumbĩ, rĩu ũkambĩrĩria kũhe kĩ? Layer. Layers. Rĩu ngũkũ ĩyo no mĩtigĩte rĩu ĩhana ta ĩno itũ, ĩno itũ already ĩ laying stage. Yes. Rĩu ĩno mĩtigĩte rĩ, ngũkũ ĩno already nĩ wambire ũkĩmĩhe ũtungata mwega kuma kĩambĩrĩria nginya. Ndagĩtarĩ, kũrĩ ũndũ mũndũ angĩrora ngũkũ icio ũmenye ngũkũ ĩrĩa ndĩrekagia? Okay, ta rĩu for example rĩ, ta rĩu he ngũkũ ũngĩkorwo na ndĩreketie kahinda karaihu, ta icio cireketie mĩeri 2, ndĩreketie kahinda karaihu, Nĩguo. ũmenyaga na gakĩrĩa gaka karera. Ĩĩ, gaka kaha igũrũ. Haha igũrũ nĩko gakuonagia, nĩ ũkora ĩna karera kani. Ĩĩ, gaka. Karera kanini biũ, rĩu ĩno ndĩreketie mũno, ĩno nĩ hĩndĩ ĩrambĩrĩria gwĩka kĩrĩa Ĩno ĩ haha. kũrekia. Ĩĩ, ta ĩno ĩ haha ũguo. Ĩĩ. Ĩno rĩ, ũyũ nĩ mũtumia mũkũrũ ũyũ, ona ũngĩmũnyita ũguo rĩ, egũthiĩ thĩ. Ithe ndwona? Athiaga thĩ. Oh, nĩ kũinama. Ĩĩ, another way ũngĩrora ngũkũ ĩrĩa ĩrarekia na ngũkũ ĩrĩa ĩtararekia rĩ, Ĩĩ. ũnyitaga ngũkũ ũũ. Ĩĩ. Wanyita ngũkũ ũũ rĩ, ũgoka na haha ũũ. Ĩĩ. Ta ikitakĩra. Hutia ha. Na haha ũũ, hutia haha ũũ. Ha? Tekera ciara ciaku haha cierĩ. These two. Oh. Are they going through? Ĩĩ, nĩ cirathiĩ. Ĩyo ĩrakĩreki biũ. Oh. Na ĩrĩa ĩtararekia ũgeragia like. Wageria ũgakora nĩ kanyitanu. Nĩ kanyitanu biũ. Okay. Ĩyo. Ah, nĩ ndathoma kaũndũ. Koguo ndanyita ũguo rĩu haha nĩ itumbĩ rĩtũmĩte. Eh, already Ya. ĩyo nĩ ngũkũ rĩu ĩrarekia. Okay. Eh, it's a production inaendelea. Nĩ ĩthiĩte na mbere. Production ĩyo nĩ ĩrathiĩ na Okay, mbere okay. biũ. Rĩu rĩ, ngwenda ũrore harĩa nĩgetha ũgĩtũtarĩrie mũndũ angĩkĩenda gũka gũcera gũkũ. Nĩ ndaigua kwĩna maũndũ maingĩ mũno na tũtinahota kũrĩkia. Namba cia thimũ nĩ 0726 697 768. Tũkoragwo Thika, Thika Road, Jomoko. Waingĩra Jomoko he bara ya gũthiĩ na Mang'u, na nĩ ũgũkora mũgũnda witũ twandĩkĩte na maandĩko manene mũno ĩtagwo Turkey Farm and Gardens. Good. Ah, nĩ wega mũno. Kĩege kĩmbũri gĩkĩ. Ya. Ũcio mwĩte ndagĩtarĩ na ndũratũhe marĩtwa maku mothe. Njĩtagwo Elizabeth Wachera wa Njoroge, no nyendaga kwĩĩta Wachera Njoroge. Bas. Ĩni. Ndagĩtarĩ Wachera Njoroge nĩwe ũcio wa gũkũ Turkey Farm, wĩra mwega araruta wa gũtigĩrĩra atĩ wĩra ũyũ nĩ watuĩka mũthakaru na nĩ watuĩka wa kũgacĩra. Ngwĩciria ũndũ ũrĩa wa bata no ũmwe twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkĩrĩra ithuĩ twĩ ta arĩmi nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũrĩa ũreka nĩ wawĩkĩrĩra ngoro-inĩ yaku na nĩ wahota kũũruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wĩna gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire na to ũguo wĩna andũ aku a wĩra arĩa mũrarutithania nao wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ andũ acio nĩ marahota kũmahe freedom ĩrĩa tũkwĩrĩtwo ya kũruta wĩra na ũrĩa kwagĩrĩire. Na to ũguo nĩ wega ũgakoragwo na gũtigĩrĩra nĩ waceranga haha na harĩa, gũtigĩrĩra we nĩ ũrahota kũmenya wega niĩ ngũkũ ciakwa ngũcirera ũũ, ngũrũwe ciakwa ngũcirera ũũ, ngũcihe irio ici na gũkũhota kũruta wĩra ũrĩkũ. Ũtatiga ndakora. Ngwenda tũgĩkĩrĩre hau gaturumo o nginyagia kiumia gĩgoka. Njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ. Tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete, mũgambo wa mũrĩmi, kuma gũkũ Turkey Farm na gũkũ mwena wa Thika. Ngoigwa tuganĩre hamwe twaririe rĩu haha hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ ndakunda akameria ũkonyua iria. Ah, nyua maziwa ya ũkawa ũkonyuu iri. A nĩ tũnyue iria nako. Wakunda na ngakunda. Kunda kanini. Ũrenda kũninĩra. Kunda kanini. Ĩtiragũkenia. Ĩgathaka. Awa, ndagĩkundage na. Ihinda.